Thina wa kwenjeka magego kugacana guturagwo nimo kaingi ni guthiete na mbere na kuongerereka gatagati ka a Kenya. Thina uria riu urakuruhanio na utumiri wa indo ciina cukari mukiru, a Kenya kunyuaga mai mena cumbi, kwaga gwikinya hamwe na itumi ingi. Kwicio ngirora hakuhi indo ciothe iria turaria ciina cukari muingi muno, so that is the major cause kana nikio gitumi kiria kinene gicangirire gukorwo na thina wa magego, tondu cukari kiria wikaga ukoragwo wi ni irio cia germs iria irehaga thina wa magego number 1, so germs icio igaciarana muno. So number 1 ni the sugary food, the thwiti, mithiguiti, mugate, soda, what we call the beverage, soft drinks, gutire kindu gitari na cukari muno. Tutariria andu bata wa gukoragwo magiukaga kurorwo kaingi na kaingi to riria mundu aturwo nigetha atuikage ati ni rigatengera thibitari. Maundu maingi no marorwo na magitirwo mbere ya mahanikite. Tungigia na kamutugo o karia gagukaga thibitari kuroragwo ona hatari ruo wina ruo, ni tondu macio nimo mathina maria ukoraga ni magia na miri na makagia na ukagia na ihinda itu ringi ungigatuika ni wona kihonia kana ungikauga ni wahonia thina ucio. Ende ataramu a magego thibitari-ini wa Sheni Star mwena wa Kahawa Wendani marauga ni mathina mangionerwo kihonia, a Kenya magietikira guteaniria indo ciina cukari mukiru, guthũrimagwo magego mahinda kwa mahinda na kunyuaga mai matheru. Muno andu ni marore mirire yao tondu irio iria turaria thiku ici mostly cirakorwo cina cukari muingi muno, na bado heria twitaga gwikinya muno andu aingi ni mari kuga ni mekinyaga no ni hari uria ubatie ukorwo gikinya ni kuri ginya mikinye iri andu mabatie kuhuthira ya ungitwika ni ugwikinya na ndawa na iria turahuthira bado ni tukwenda tukaroraga muno, na ona twa kuriganirwo muno thina muno ni wambagia muno kuma ciana cinini, na ringi muno aciari ni magaga kunoti thina ucio wa ciana. Ona ngirora miene imwe ya Rift Valley ta kuria Baringo ni gukora andu acio makoragwo na magego magacu ni undu ni koragwo na high percentage ya fluoride. Ndigukwira uthame no ni wega kunyua mai maria thiku ici kwina machine iria cia distilled water ni reducaga the fluoride na ugakora thina ucio no unyihanyihe. Na ungikorwo riu wina thina ucio bado ona woka guku gwitu ndagitari itu ni megugucugurikira na magego maku ni megucoka hoiti. Maritie o hindi ya kuhariria kigomano kia uheani wa motungata ma urigiti matari marihi muthia-ini wa kiumia giki makiuria a Kenya gwitikira kurora ugima wao wa mwiri. Ni wega muno tondu nikio twi haha tumutaririe bata wa kurehaga ginya ciana kuroragwo nigetha o uria marakura tugakinyukanagia nao nigetha tukamataragiria bata wa guka kurehe ciana ikarorwo magego. Ona mundu ungi o wothe ugokaga thibitari iko ya advisable na thutha wa mieri 6 ugoka ukarorwo, o thutha wa mieri 6 ugoka ukarorwo nigetha mathina mamwe maria tungihota kugitira mbere ya matwikite thina munene no tuhote kumagitira. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjira wa Mugai.